Ndira ku thundu ya kahitio ya murigono ndina modo yakwa ya muthuri ndina thego ya mai kandu kanjira ini na kanyakamata onarau na kanya agukunya ndithigite wega ta muthuri nie ngetwo ngetika muthuri ti musera abari ya mwenda jitagwo muthamaki togno togno kana titi na garo de musera babari ya mwenda na hamari kameri mokuri wathe nyinde mainora mukuru wari ngotho mbere ya ituika na ndigithumba na gikuyo ine tene tene ithumba itiari murimo wa ngoro ithumba ciari itonga mitanyinga itanga itingo mithendu ona kana mithende ya itura tondu no athenduke kindu na muthini ateithike ona hari ona ritwa ringi ya itonga ici cigwitwo ithumba ritagwo itayaya na dikionete bodu gona jegere hamwe na rukure na ndimuihona buya bari ya giceru gwito kwega na mutomoga tondu na o muthenya ni jugaga ni thayo ni jugairwo ngemici yakwa thini wa thingira na ngagituo ndungata ya ruriri ndigitungatire ruriri na njira ya magegania na ni ngagikena na murigo jigereirwo ni mwene nyaga thini wa ciande ciakwa na ni ngetikira na murithikane jamba tiku ciarwo ciaragwo jamba ni gutuwe tuwagwo na inyu ni nyumo nduite jamba na jamba ni ithagara ya rika koguo ngagikena muno ngiuga makiria ma adu milioni 12 na ngiri magana mugwanja 12.7 million ni marathikiriria tabarira ino na ni merirorera tabarira ino na magakinyaniria uhoro thini wa nenda cia gatua ngongo icio ni Facebook na kanyoni gefariti icio ni Twitter na nenda ya siru na migambo iyo ni YouTube na thini wa rurenda niyo website www.worldwideweb wegatv.co.ke kana talktv.co.ke na ngakena muno yodo horo cio ujikome na kimanyithia ungera gitukinyire na tumukinyirie andu aya angi othe nigetha mamenye ndu rawikaga mamenye hari orokaga mamenye ona ugikoma ukomaga wihariirie kuroka ha ni undu wa guthukuma ni undu wa uria andu maiga ati gucina nyoka hathi undu tangaja na gutwariria gutwariria ona no twariria na namba yakwa kiumbe iwe thinyu wa gicicio giaku ni 0777145161 0777145161 hadiruta gaja wajeriria ndumiriria ngunio kuwekinyete kwa Wega TV atukoo tukimememerekia na nigetho korwo kionera umithio tondu iraragira rukoini ikaya kuigana na omuthenya na ikereka ria ruhia no tathiaga ngaga no cia nyina gacokia gatho cia mwanya tondu twakinya thini wa ikoro na thuri athetheri atherejo atukoo tukiaria maundu maria matwegie na maria tuwi muno tondu tukaga kabango meria uwi ukira muraiko toyi tabarira tiengi ni thingira wa muthamaki na uririkane yukaga muthenya wa juma tatu nginya muthenya wa gatano na ndi kumanyithia thiko cia kiumia na njira ya gikuyu o tora ndi kumanyithia cia raisi na gikuyu ngwire gitumbi ngwire muoroto ngwire muhiko ngwire muruna na kamuira tatu icio ciothe ndi kumanyithia wega na njira igwete tondu tukiuhigirireire maundu ni maya atikuga atene ithu tuwikirira muno kirira kiigana ruhiruru no karia tuwi kaigana kanuwa gakagakara na gitire mwarimu ukoko waiguo ndumweru ukamenya wono rugongoro wa kafete kana rugongoro wa metumie rungie ona kana gaki wa tetu ni ndu uhoro cio twina thuri thini wa studio na muirimu na ndina mujiro tokoto tukirunga ndeto stiganito gikowe na kiuria no njurie kugera na bebe gicicio ni giaku atiruta gaja ni tugugucokeria na njira igwe na ngiuka nyuma handu igongona ria mwano na kwa mundu gwitwo karano mumbui na ndero ndoka na thuri tuma nao angari airimo aithirandu tumathuri ingi muno na manjira ndakinya kindu kia mbere nyambe ndimugithirie cia thayu koguo mamukire ngithicio otugithia na mbere munjiru wi thayu ndi thayu muno mebure kwega gwitu gutire na uru kuria mebure kuria no thumbi na roho uhoro cio nimbe wega ndingwenda ngetie mang'uriu maya makuya thauti na ciiruru urore mang'uriu maya mena maina era tuikinya kwi mwirimu na kiarore hare hewa ngari tukoro tukimemerekia wega na njira ya gwethe na ndama mwihaki wa jenga eseba esesaire mwena uri ungi utigirira maundu mothe ni mathi ta mutaratara ta witaburukie ta mutukumenye thayo ni thayo hamari to ajita go kama shu wa kimani ngire mujiro abare ya muturi ikane maina ngage ciarone mwangi gwitu kwega ni kurega tundu ya rugongo turarita go ria mirika na njahi ogire muikari wa ruiru na kuu ni kuo ngethagira ofosho na ngagicoka ngagi komia rwaru kuri itura ria meburi na muthenya ni ngiugaga ni thayu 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 ni thayu muno
Reketoka rurukire mwirimu, mwirimu githayo. Githayo. Githayo muno na nimwagithio ni mwaro wa maito wi kuri Arizona. Eh. Tago wa Jogo na wa Jiro barajira me mitamboini mugaitheke muno. Eh. Na ni jiragwo ni mundu ugwitwo wa Ngui wa Ngoci ati mwingira athuri maingiroro ngu ngamba kumakinyeria ciake akoragwo America. Na ni jiragwo ni mwamukira icio. Ni undu kiambe mitamburukiro hari hewa. Niguo. Ni thayo mwireri. Na kugwatia rugaithi. Vito Karimo, no kimera kieru na muhiki, na tugaga, mugikuyu amenyekanaga na muhiriga, agakurikana na maithe makoo na ng'ongo, namo mahiu, makurikanaga na ruoro, makamenyekana na girima wa muhiriga, na makeitanira na mbugi, na kiriha ngurikuri, oho, mamenyeraga, murithi, na mugambo wake, nina nio ndetwo ninjitikaga kirigi wa ng'ang'a, ng'ano wake mani kimani no anganga ng'ano wake no agathesha gathesha nake no akamunya makinya hau ndimaganaga ringi ni amu mathiete makomete oguo aguko agungo mikwa ngomi nginyo kuria mukure wa nyagathanga kihumo gitu iganjo ria koinoru ngaikora awake gothono eku na maito mubi makajiguira tha makanyo ni athome ngahiriganio na agathigie ni wairimu abare ya gititu ndimuihwa na acera abare ya kiiru na degethuba githakukia bui mware wa inaina mucera bare ya muturi nyubani ini ya jeri mware wa kirige na maito kugu maito na hunyo wake kwa nganga wa kimani rika de mwagi gaisi aro ne maina mauma kurumohaga ngotho mwagi kanyima manini mewathanine murigaro wa madoti kamunya itoka waithonga ndimurumithirie nyambo na ngarathanirio muhindo karaiha ni athuri ngaingirio ndundu ya karabai kana ya kamatimu niyo ya muranja uguo ndi ndungata ya kiama gwitu kwega ni kuria irio kuria thara gwa kimanu wa ng'ang'a kuria cura cura i kiganjo kiganjo nayo i gatundu ya kianda gatundu ya kianda nayo i kabete wa karuri naguo wi kiri nyaga umatho na urimutho githuraigi agicuka ona rwaru no kuodiragia kora mutumaga ite e demwe jeri mhm na mutheetheri wa therenjo mhm ene ya maithe maitu mhm na dikiri omuthenya njuga ni thayo ni thayo muno e ndongoragio ni thayo e tutanaruka direti the muthenya wa muthi maundu marira tukoo tukiaria ni njuwe wi mutume ngeithi Demo tume ngeithi ni maitu jeri maitu jeri ne kundumite ngeithi ucio mware wakwa na nikutumito ngeithi ni kuimo gaciku muthoni mumbui ngutumito ni ndungwa kimani ngutumito ni wangui wa kariri ngeithi ni nyingi umuthi icio cio njambi aria thingira awa kigotho kwa kigotho onake ni kunjirite nguiyukie rugeithi ndageithika ciothe ndaciyukia na ndaigua na nimwamukire ciakwa na nikugeithitie ni wanjiku ona arandu miti oira wanjiku mwari wa gikuyu uyu wa bare ya bua kiri ukuri athika ndacia mukira na no gukigeithia mama itu mama wanyu kama wa kirigire mwiriganite ari ukuri ngararia na githiji wa kirige tondu muihwa daki magoro nyende na ngirekeri kumbi ni wathina na ningirire kera ni athina ni rayo jiro we mutuma ngeithi kuma kuria we ona ni ndiagite ngeithi ngutumune mutumito ngeithi mutumia wa kwagero ngeithi to ngino muno ndagaithika muno ona ciana ciakwa tondu magituthikagiriria ni mathikagiria tafarire no ni ndaciamukira muno na ni gugitumitwo no andu ingi aingi makakenjera wathii ugeithie to ngino ni ndagaithika muno ugeithie kirige wa ng'ang'a ni thayo muno ngeithi icio ciothe ni twaciamukira na maundu macio mothe ni mega kirige wina thiri wa mwiroreri wakwa mbi atwirigite giikaro-ini giki ni twarithie maundu maingi megie njiarano na megie nduithanio no tugithie gutiriha ni ndagwikirie kamuhwa ugitiga wagacuria kihanya-ini itoe kaani kihanya kia iciniro kaani kihanya kia nyumba ngikwira uragure kana ututarerie kana uthandamure
ugitutaririe wega kiugo mugunda na kiugo kurima hau no turambiriria tondu ngi ni majuritie ciuria umuthe ni wokwambia ndaga jiro yathie ni getha nayo tiririe umuthe ni urambia ni getha nayo jiro ri itonyerere ho tatu tatuda murire utegutumira misororo mameingi na tutegothunga ruriri tururi atiriri kurima na mugunda ri ni kuga atia Itana biona no adirikania ni ndara ndurirwo thiri ucio ni muthuru wetagwo getuanja bua getuanja na ikuria githura ine mugema na kijira kugeithie na kijira githie jiro batie na ngeithie jiro kamucu haya na nyumba na githicia cia his excellency Jackson Madago na kajira ati unajua sisi kia kivira munasema lakini unajua ile kitu mnaongelea ni kitu mzuri utikapa kuzia mkere ndapa na wakule wasin gisu asanti tukwa bia riri tukwa bio hari akirimaini toto dada yeye torete kirima gya kirinyaga kuma hari maithe maitu uri twakorire magika ati mugikuyu athathayagia etagia thaciake kuma kwi murungu mwene nyaga o hari akirima gya kirinyaga kiri makiri yari maithe maito ni mararurite makamenya ati kirima kirima kina ukweli ni kirima ikoragwo ho iyo ya murungu mwene nyaga waika ikuruka ri ugakora ati kirima kiu ri kina maundu maingi muno kina njuwe kina itwe cia njuwe kina njuwe ciumite kirimaine kiu cikurukite okumo haria gitwe Nona gitwe kiarui. Ciambiriria haria. Ciambiriria haria he gitwe. Cigoka cikurukite tondu ni ciwe kuri irathie. Ni njuwe ni ciwe kuri ira irathie. Irathie. Twaigira ni kuri mari. Maina makuru maria mohire ngotho. Nimo maikurukirio ugi. Maume mahiuini. Matherie kiriti kana mateme kiriti. Nao aka ao moke. Goku mona kwina ma kuri ma magiuka kuri maguku ri ni wiguaga ati gakioha ni kokoyo uri akarina na gaki fatha ni koyo uri akarithoitha ni koyo uri akarithoitha atumia maina makuruma ya mohaga ngotho ri riria gwatheririo ri na gukiungwo miunga na gugitherio ri ni moire tumengere na makireherwo ugi wa kuhanda na maratumira miro hindi yo makireherwo ugi wa miro tayagiru wita kuitura miro na kuguito na by the way andu aria studio muthenya wa muthenya agatundu na ni ithumba ugithie he gikuyu ni kiugaga atiriri ati mugunda ri ni undu mwena mutumia kana muiritu ndungienderio mugunda kuri urutete mutumia ona kuheo ndungiheo ndungiheo tondu kwenderio atumia aigana eri na no nginya umwe ahuthire hinya kana ahuthire uhoti uria naguo anine ki ucio ngi mugunda ri ndauga nigithaka giatheririo kana nikiriti giatheririo ni maithe maito maria makuru na watumia ona maikurukirio uge wa guthie kuria kurima kuria thuri ao mekete atia moimite makirima mugunda na mutumia ni undu umwe tondu mugunda uragirwo ukomete na ngara ndirwa urirwo mugo ndo na ari ogere uhande go irio igakura ota mutumia ati onake uhoro koragwo hana ati mugunda ni maito itu mukuru mutumia agithie kuria kurima ni uhaga mugu wakamwe mugu ni karuri keho karutagwo mutiini wiho ni rakorire cucu akiuthogota guo kaigatiri muthiori areoha wohaguo haha mawohaga uguo mugu he mugu ukohwo nda hena mbui meho njui ambari ya marigu ambui meragwo mari mukuru uri nda no anga mbui ambari ya marigu nio me mukuru uri nda uria munene ona maitu ni njiguaga ni ari tondu mumbui wa ambari ya giceru ni makoragwo na mukuru uri nda matini naga uhoro uguo muguyu ukuo hwonda ri ukuo hwonda niguo athie kuria kurima athece muro arutanie tarikirwa miro rio akwa kahora
oha mugu da athie kuri ma kuria kurima ogo ni mugunda kurima ehe kuria kurima aha athese miro yake ahande ahande akira kimera kiria kikoretwo kirehetwo ni urathi wa kimera kiria mari ukonekia nja hitha ici no ahandire ana kia mwere kana githigu uguo dauga mugunda gwezira no anyita uria kana mwire ni anyita ni ciugo giri nyitithani mugo woho da no nyathie kuria kuri kurima kuria kurima na dauga mugunda uragirwo ukomete na ngara nduri aurirwo mugo mugongo o ta mutugo wa mugikuyu riria egutura ma wakati anatengeneza ukweli aima kuria ri aima kuria kurima ri ni ari coka inuke tondu mutumia na mugunda ni undu umwe aima kuria kurima ri ainuka gwake mucie ni urikora ati mathaa maciumbani ikiinuka no aritura ma na maambirie kumiturira haria riko-ini akiharirie irio ciake undu irio cia mongo ni ariruta igongona ria mongo ria kunyitithania mucie wake aturite ma na athie gwake nyumba yake no aritura ma nie ri kodi mugaciko ni ngiga atiriri kiugo kiu wega no tondire moga cikuri ri ndingona kugweta no ne no wabite ukahutia aturama ri no ya cikuri omaiga ati guturama tathikiriria guturama yani gutikiriza ukweli ni uri igwa atiriri ni uhanda ehe na hare ne kuhete mugu o ruku wa he na mugu na ha he na nda I ni uri igwa ati thutha matuko manini ni ohete nda I ohete ki nda ohete nda hau ni hora kora ati mugiko anyitithanitie ruthiomi rwake uria anyitithanitie ruratwarana ati mugu mugunda tiri unyitithanitie na mutumi na mutumia magongona mothe mekagirwo tiri tondu ungithie kuha muiretu niguo ni no nginya uhe muiretu niguo muhiki angiga nginya gutuika ni mutumia ena mwitiyo tiri ni mwitei muno nduthahagio nduciragirwo na ndoitagirwo thakame nake muiretu ni uko ndoitanagirwo thakame nake muiretu ni ugukora ati haria riria eguthi ni agurwo kana ni egu indo ni ikurehwo ena mwisuno mwisuno wake ni ati thingira uri uringirwo ni muhiriga uyu no uria matikwendo makoroho tondu iria ni njiarano thingira wogurani igoragwo e njiarano mwanake ahota kuona kai ithe atarenda agure muiretu uriku uyu nake muiretu ahota kuona kai ithe Adana nyina matarenda kumwendia ku. Kuguku. Nikio meheragio. Ugo mugunda ni mwiti ndothagio ndociragirwo. Andoitagirwo. Andoitagirwo thakame. Na ni thayo. Ni thayo muno no arangira wega kirimo gito na ngigwita kirimo tiko kuruma tondu wi mwirimo. Na ni mwiwa na acera bari ya kiiru. No horo cio ni mwega. Na ni kuona nginya mbegu kana matunda matigo wakunene na muti tondu wakiona wiro ria kama uarutire ruriri. Au hano akiona na maitu ni juri aro ni ndorera muno maitu ni kugucerera ica ikuhi na ni thayo muno ni guo horo cio ni agweta mugunda nduitanagirwo thakame leu no waitanirwo thakame tukuhorohia tia amurwa nyina ni moyane na mabanga kana ma usirira ani meri thoma tikana usirire ani maitanira thakame to ginoreke joke na nyabe jokere no nyande wigigire hau ucoka guka kuingira hau na juge guya ni tugucokeria thungura guya guya ehe tuzokeria thungura tugucokeria thungura tondu turiaragia ma mundu wa ma amiigwe tondu tari utauo muthuri tikirige ataririria kirige arari uhoro wa mugunda na gwetagwa atiriri mutumia na mugunda ni undu uyu ni undu umwe uria mugunda uri maguo ri akenda kumini ona mutumia no gwekaga atia agaciko nio mangiuga ni hau ndinguga ona mutumia noguo tondu mutumia ni uhandagwo tugeterera Amerika nda tukage tukagetha tukagetha hasoka sokera uga atiriri mutumia ona kugura guragwo ta mugu tabugunda ta mugunda tondu mutumia guragwo na mbeca na kagurwo na mburi na togino ni kiorona ona migunda ngi itu tondu tumiguraga tari gutunyana tugi twamigura na gukuruguru kana miene iri ngi tukamigura no kora kana ngokanga kugurira na nga kugurira no kora mugunda waku na dina miaka na ni wari kirumi kana ndwari mugunda waku ndi kana waitanirwo thakame kana ndwari ndari kia kuoya
giaka gakorwo ni ba ibara gakorwo ni ibara kugo mudu kugo go ugo bodo tikirige auga kedo mutumia na mugunda ni ndo ciagirwo gukorwo ci theru ugikora mugunda wina maundu kuri njira cia kukura njira ci ku muno cia kukura ora ko ndugutariria tondu wa turi no gokererie mwiroreri anya ndatwa kinya turumo arathie gucacia ani mwage thio mahuti kuigie gene ndiwe ginda kurita itu kana muthuri ti tichege muithira ndu ha na chege muithira ndu ni joy ona ke ena uigiriri kiucio tondu onaona ugo nduhanaine nduhanaine o andu o mundu e gwa wake muithira ndu tichege ni joy ni mundu uigiriri uigiriri kimuigi muiganu muno ukorwo na mugundo ucio wagu kana wina thakame kana mugundo uyu wina urue naguo agakwira tugutherio kana agakwira ndono hano uthiutherio ni kirige yugutherio ni togino kana uthiutherio ni munjiru koguo ti ati he nduma iho ithuo ni ithuo twendaga guikara ta twi ndumaine wanatheretie meingi muno na tukona ta twagera mwena ucio ta twagera mwena muru tukare mone kuyohora na nikyo mugikuyo akaga nyumba ya githiururi tondu endere hende etereire gukona ndu nduma ukona nduma koguo kwina njira nyinge muno cia kuru cia kuruta magonda na macho no magongona na macho no magongona madago dagwetaga ma mundu agiru gukoro akirutera we mwenyewe ukamenya ri njagiru kurutera kurutera ni ngania kana ri ma magiru njagiru gwika atia kwikira kwikira yani na ni dayo dayo Eto yena na berewe kamuno na ningenaga muno rira turaria rira thigiroraga thimu ugu ndu akorora maundu megi Facebook ura kurathie muthi wake kie mitamboini maina muru wa maina wa magoto e mitamboini na ningatho muno na ugitheria wa hau na maundu mothe ni mega wajikwa jenga na ndu angi aingi muno maranjira me mitamboini no tutana bakorora ciuria nitucokio haha tu maha mugunda todo nigutuikaga ndungigura mugunda othoni tauni ni juwe kirira giki no ndiroria handu ini ha mwiroreri tondu ihare hota kuragura ciakwa ngamenya mwiroreri athesi iria tia ngamuriria kiuria tutwe thoguo ni gitanga thoguo muthoni ni gitanga kinene andu aria meido andu aria mengundu na ngamba na iganjo na ndu na ireti andu aria mena indo na we ni wathii wagura na gwake na we wi muhari wa rua eciria kuringe kasigana idatu ona kuhe nginya greenhouse na kuhe matinga makuri mama ina ndu na ndu mugundo cio wina kihoto woe na wa woya ri ni watuika waku ndayo na ni wacoka waciara thoguo ucio ndayo mugundo cio no hau ni akwa ni njui no tatariria mwiroreri wakwa ndayo ndayo kindu kia bereri mwana tikironda ona kuria gwito karimu ni tugaga na kihunyo ore kihunyo emitabuine ni amugeithia mungari tumana o na thuri tumana o handu na tiga magikoka undu megwikaga na mutikaninire ndiroka ni thayo mwana tikironda na guciara tikomea nie kuria hikanetie ri kwa ngari acio mbare ya mugori nie ndikihikia muci ucio no aciaria kwa ri ni wathoni muci uriku muci ucio muci uria utonga ne makinyamana na njoherera ikinya ria mbere ni ikinya ria ni wambe ugie na thayo ikinya ria keri ni ikinya ria riri ni mutongu na riri ikinya ria gatatu wina utonga wa uge na umenyo ikinya ria kana wina utonga wina utonga woriri woriri na utonga na uta na wa mahiu na wandira ikinya ria gatano ni utonga wota wa indo iria wiyetheire ingikorwo ndi gitang'ari muiritu wakwa gurwo ni mwanake kwao ni ngia nikuo ni kiugaga gutiri munini mukia gutiri munini mukia na njambanini ndi nyakagwo na muiki muthakageragira thome wa ngia na yaikio ikagia ria ngi na wakanyamu na mugwira wao hindi iria maithe maitu maithe maitu makihariria uguranire nie ngigura na gwitu ri nginya ni ngukinya ni kugurana na ndekire magongona mothe mairua ndakiraga igwa ngatwarira baba ngogoyo ngamwira ndirenda uruge njohi ya njurio tondu ni nyonete muhiki kuna
Ya dia akura guria kana muguranaga na muhirigo ucio. Ni ni kuria kendekie. Irikia. Ni mucera. Iucera no ithie zithire ruo. Eh. Johio na ajurio ri nguruga tondu muthuri wa kiama jete athuri ere tutirithanagia nao. Ndimatume kunao na ngikorwo ni nyahururu. Mathie maria na muthuri mwene mwiritu ucio mwanake waku arenda kuhi. Kuhikia. Mamwire ni we murugire Johi. Mhm. Hejo hi uretirwo ni muthuri muna mm. moke gwakwa no igwa ndaruga njurio mhm Johi ajurio oka gwakwa ri muthuri uyu ri tondu hinda ni gukinya muthenya uri areritwo ri oka gwakwa ri Johi ino ya njurio ekwamba atugwo ni mutumia wakwa ri ahune tondu ni mugiro gikuyini kuhe muthuri Johi utambite kumuhe irio Ahedero hiyawa pere. Ahedero wa keri. Newe kuria Johino na jitire ni yaki. Tue hamwe? Tue hamwe. Teuke muere vere ni yaki. Tuwarie nake. Na tufagane tumenye titodo. Oya ewo negai udhugete siya naisi siyeri ikanyitana. Hage koruo. Tutigora naga. Hage koruo. Nitogora naga. Hage koruo. Kwanyumwe kago idhwe tuwe kago oo. Na ciana ici tutingĩtigithania tweherie wendi wa Ngai wao gũtura mũciĩ kana gũthondeka mũciĩ. Twambe tũtherie mbara irĩkũ? Ici. Hau nĩho kũigua atĩ nĩ hekũragũrio ũrĩa tũgwĩka tondũ wendo tũtingĩtigithania. Andũ erĩ mendaine matigithũkanagio na mĩa? Na mĩario. Mbara ciao itigithũkanagio na kĩ? Na mĩario. Mĩario ĩno tũkwaria haha Njohi ĩno yatũrorania ciũria rĩ. Nĩyo ĩgũtigithũkania mbara ĩngĩkorwo he haro o yothe kana ũndũ tũranagia na mũhĩrĩga ũyũ na ũyũ. Ithererio handu hariku. Hau. Kuma hau ni ugukora atiriri. He Njohi ngi muthuri uyu. Mwene mwiretu areruga ya karekini. Ani hongukaga. Tondu aya ri mwanake ona mwiretu ri. Ti ati mwanake agiuka kwira ithe macemani aria mbere ni anagirwo kuria kiganda. Ni mwana na akinagirwo kiruguini akimenya uhoro uria airitu itu marangiragwo na ma. Ee. Na mahiu. Njohi ri ya karekiri. Ya karekini ri muthuri ri amiruga ri ikoragwo I yakweheria mihitwa itari kiene tondu aya ni mehitire mitiine ya he miti yaiguire na ari muoyo no mwareki urutagia irimathi niguo kareki gaga kwa Njohi ino tukunywira moka gwa tukwamba kuhinda rohia rohia na muthuri uyu Niguo tucoke tumere manywe maugukwo mihitwe itari kiene tondu mwareki ukurutia irimathi mihitwe yothe ikurukagio niki ni ihoro rire aria mwari ya mwari tondu hena miti yaiguire makirana nga kugurira thino iyothe ungikanjitiki ungikanjitikira ungikanjitikira ndio mugura ragurire matu gukwama weka company limited eh na ona mera mera migura kuruku ingi muno ihoro cio ndi kuhe haya no anyita ati ndo igura maiguithania Nikio ngereirie harehe Njohi ya njurio. Ingikorwo ndina utonga wota. Ndina indo cia ndira na ndina utonga wo. Wota. Wota. Mwanake angihikia mwiritu wakwa na nyone ndari mburi. Gikuini gia tene mwanake angiagire mburi. Nietaga rika riake ndanathemberwo. Kana ithe nongia. Niekuga gutire munini mukia. Ete rika riake no igua rika. Na nyumba itiumagwo. Nyumba na rika stiumagwo. Stiumagwo. Ni ate rika riake. Mathiĩ itarĩtagwo rĩa nguamba. Ithuĩ rĩa nguamba nĩ ikũ? Ita rĩa nguamba rĩthiagwo nĩ rika rĩaku rĩa irua. Rĩrĩa mwaranĩirie na mũkamenya atĩ na mũkarĩa nginya mĩhĩtwa. Mwathiĩ gũtahĩra rika rĩanyu. Ũmwe ũyũ. Toguo nĩwe twathiĩ gũtahĩra tondũ wa rika ritũ. Tondũ no nginya tũhumbe rika ritũ nguo. Takaya bego tuira miario hanini ya bego tunyerwa onyiteire muthigiro oguo ucio wa irimu litareere ni turona ni kurathio ndo abu nyitire oro oguo ngatha mujura baingire hanini tia gukira muno ndagacuke litareere turaso koro haudu kariganirwo litareere ni turona no ngwa ndaguthira theria hau hakimo ii ni gucokoro hau ii riru kadiga kometa ro mwitaga na hau adede agweta wadede rororo hau leo mojiro tika musure litareri ni turona andu maracokanirira magetana haria bypass kana haria membre makahothithia basa cia guthiuthoni
niga kurehera mburi ciakwa cigana ona ngiri inya ngiri ithano ngi ngiri ikumi ki uguo ujaga kuhe ngiri ngana hau no tuige no ta ihita rirere yathiagwo ni rika uthie kuhita ita nigetha uki uteithio kugura mutumia oyo tondu mutumia maita maingi kwanja waku wa mbere gakiambia kuragwo ni thoguo ti wabe tondu muru akoranagirwo ni ithe ungicoka kure mukaguo na mundu ucio no arie na niarutire mburi niagutwarite ihita togi no reke njoke hau njuge orokere kaba gucoka haya thutho cio ndiramenya abikiria mena kiuria haria tondu he kiuria ukurithio kuuga atiriri ati kana ukurithio kana tukurithio horo wa mutumia kana mutumia no uheo mugunda kwao no uheo mugunda kwao muthu na wauga ngorwo ndi mutongu ukowe mutongu no mwiritu wakwa kuria ndiramwendirie ndi andu matari na ketogi no tuge ni kwari mathaga ati tiga mugunda uria witu wa ndirari ndi ni indo nyingi ngurite muno na kuunja indo icio nicio twitaga mathaga na tondu kiringi ni auga ati mwana ndekaga ati mwana ti kironda mwana ti kironda kuguo uri ogurite uri mwana ka wakwa na mwiritu wakwa tondu ni ciana ciako are no ndi mahe mathaga mariku macio no tigitha no tigitha ka kia diva no ndi mahe magatha mathaga mare no tigitha ka kiria kia diva kiria gitu kana kiria mwiritu uyu kiria kiracirio kiria giro gwiterwo thakame kiu ndangika ati kiu ndangikiheo joke haha wagweta haha turacemania bypass mukahothithia tukahothithia ona turahothithia na tukahothithia nginya kuria tuguthiaga kuraciari kuu tukahothithia twina ibuku riracanga kuu na mugacemania haria keno haria ndero vi mugamba gukirogota mburi njuge togi no reke ndikura turite tondu wa mbere togi no mundu uri uguranaga ni mundu uria wagirwo kunguranira ni baba ni baba na muhirega witu na nyumba na rika no togi no thiku ici tondu tutigithia gutahura twagithia gutahari thiku ici nitukoragwo na ciama tukoragwo no tukorwo tuike matucemanagia na tuiho na kiringi na mbire kuhingana baya kwa ni uthiri guthi ngikirwo tugakorwo niturutanagira mundu ciringi ngiri igiri kana ithatu tugakunengera ugathi uthoni tondu na kuu no gutaha no gutwarira baba wanyu wona wa mutwarira thieke atia ucio ni waguthi gukuguranira umuthi waheo rucio tuhe kiringi muthenya ucio ungi tuhe uria ungi na muthenya ucio ungi tuhe ki tuhe uria ungi hindi iyo ri no iria ciaku utoraga wikaga atia kana iria we nawe waneo na weta murata waku waneo ri iyo nicio ni kuiga waiga kuguo no ugacoka wike atia no ugacoka ucokie maite maria tureka manene muno tongino ni taniä na ndirä wanyu undogote na gå kå bara ngwä ra ndä må thuri må na kana hana kana hana nduä ke nä ni ndathiä å thoni kana korwo yå wakä amataniä å tuä ke atä nä we wathiä å thoni wakwa kuga kå gå ranagwo å kå gå ranagwo å kå gå ranagwo å muoroto waku wä itha wä mbia-inä iria tondå nä å ramenya mbeca iria tå rahåthanä tie muoroto-inä waku wä mbia iria nonä wä kä räa kä hoyagwo wana ruithia iria igå tigara harä a tå cinyue tukanyua njohi kana tuthi tukairoria kuria tukuroria nwathoma hakiri ciakwa thi na mbere mahitia mareru tureka manene togino ni macio gutiri mundu ungi wagirwo togino guthi gukorwo uthoni-ini akiaria otiga mundu wa muhiriga wanyu mundu wa nyumba yanyu igutinia kiande ucio niwe mathiaga kung'ethera na kodha netwo na ngatinithia togi no ona kiande uguo tutinagia korwo ni ngwire wega ri kä rä ra kä u kä ringä nä ngwenda tå rä kä heana haha na njä ra njega rä kä andä ä ona kä agerengagwo nä rika gå tirä handå må tumia arengaga atä må tumia waku mwagä rwo kå renga kä andä nake haya nä twambe tå hocie hau kä hanya-inä nä tå rä å ka hau nä wahothithia ciringi ngiri magana merä wenda kå gå ra mwä haki wa njenga na mwenda gå thiä kwao kå rä a ndikakorwo nä kå rä a nyandarwa no wakinya kå rä a kä rä a wetio rä nä igana si waneana igana watigia igana na igana rä rä å kä nengerwo rä rarä na nongorio ya gå twarwo thoni mbeca ici nä cigå kå rä a tondå na hingio å rä a å kwendaga
Wa mbere maithe maito matiwe maragara. Mhm. E mburi. Ee. Mwaibu. Mburi. Mburi na ngombe. Mhm. Nie ne jikite research. Ya uduire. Ee uthuthuria. Uthuthuria. Ngamenya atiriri. Mhm. Hinde ya maithe maito. Mhm. Uti yari na thuri. Mari na nda teno inayo. Mhm. Ngoro na kini ma. Eh tio dago. Yake ne kio kia maito gathio ri gogo maito na munyo wake na wabui. Eh wab na na bubwa didi. Eh gibi ni ari kio. Eh githikiriria kio giki uria giokaga. Mm. Dinarekia kio giki giokaga na riri. Ana wagithio ni foro wakinya njuye ti mwaba manake. Eh mwene tha. Ya uri ati mundu ucio rutire ko maundu macio. Atwa ba manake na ni ndio yo naki. Mwire no urathi. Eh Dina niere maithe maito ni mahe kindu ya kugura mburi tondu ni nie ndiguka kirigiri haria kirigi atigiri ngeri uria ciana ciakwa igutindika niguo nanie ndindike cia maito joke ngure mutumia akwa indo icio ndanengerwo ndona atiriri oguo waiga ati ni nguhingura group ya WhatsApp kwi mihiriga tutari anagira tahukuranagira tutaguranaga Jikirete groove ine reko. Ani akohe indo. Mwikuru akiuga ati mundu aguranagirwa ni nyumba na muhiriga. Mhm. Kana mwiritu endagio ni nyumba na muhiriga dirahetia. Mhm. Guthie ndi indo ici kana andu ari indo iria ngutwara. Mhm. Uria itekomba kwenjera kiria gitwara guku. Mhm. Gutengerio ni andu aya twina o groove imwe. Mhm. Daria kana darikia ni ndithie jethe arata akwa. Mhm. Tondu Neo jiraga mai maragiriria ma I sithi kuria tutware buri ugo ndaiga moyo kundo imaragara tutware buri na ngombe imie mai ni gutuke ma ni yaki ni yakinya thie nyue muzinga wa johire othe kuko ngigura aria twina kana mucuba ni ndithuguma tiri na ni arehe ma dikireni eni ni ndithuguma tiri ni maithe maito mekure mari mamenye ni kuria ndiraria hena mori ndina twarwo Hena kategori ngiona wiho itondo atware twinyitanite ate. Hena mwatina harika. Hena mwatina harika. Hena thenge ya kirige. Nindithie nindithie kioro. Ee. Na mamenye na ma. Ee ni madine kati. Ee. Kurigana ndo iria huthire. To na ketugi atiri yoro ko ndiri mbuga siko ndi musera. Maine mwano. Ee. Aga siko nguo moigaga. Tini ni ndo iga. Thikireria maithe maito meteri ni cio ni mekumenya. Ee. No nginya mari handa. Mhm. Morio nda yakwa kana mwatina harika. Owa thorekero ni mori. Niguthikiriria ura ndiraiga. Ndirekitie. Ehe. Mami handari. No mage kumihanda yagite njira ya mage. Ya magetha. Ya magego. Oh, ehe. Ni ugukuru magego I munini. Igetha nje. Igetha njira. Ikurukenda. Mm. Na tondu nda ikuya Benin na America nda. Nigwe ciarwo ri. Ee. Yaga njira. Mhm. No ginye guthe kianda hari ebatie kuge. Sadwe ndire mutumia. Eh uiguage ati ati ucio ri uria nderanene hano guo maundu make marathie manyihe. Ee. Ni hari uka. No guo office ya county ira ni. No ni hari uka. Man maika ikare mone ona ndego andu atwari. Ndaikari ya uiguo. Na weke atia? Ehe. Eh andu ndereku. Iyo. Yakinya nego ciaru ri. Mm. Na wetage tureku. Tondu gutiri handu ngiumira. Ee. Tondu Bogoro igire ikirwa nyeki niwe umiyaga ri. Sikirwa no kuma mbere ri. No nginyo nginyitwa ni sukari. Mhm. Githayo. No nginyo ngigia na murimu wa mahindi. Mhm. No nginyo ngigia murimu wa No nginyo ngigia ma pressure. Mhm. No nginyo nginyitwa ni murimu wa sukari. Mhm. Tondu iria riri ari gikamuharia. Mirukeri arutaga iria riu ria morio wagire gutwara. Mhm. Niwe no icoka ugaikirie gatuika. No nginyo ngigia thina wa gasi. No nginyo ngigia gasi. Mhm. Uh-huh. Yamwe. Ee. No nginyo ria ga calcium theini wa magego maku na mahindi maku. Nikio raigu ati yaga njire kurithagia magego. Ona ni gucemania na mundu haria paro guo makia na huru ngudi ya magego kurwo mage. Magego. Mori na ndego cione njira gwe kati. Ya kuingira. Ya kugera. Mhm. Ithayo. Fikane trajita. Trajita na wega muno. Ee. He mundu ajira tiriri. My son have 35 years not yet married. Tell me what to do. Era miaka 35. Ati muri una miaka 35, ndare ya hikania, tumi uri ya gwika.
Haya, tumwethie na bato mwani rere guku ethe mundu. Haya, undu cio ngi buthia wa ikino, akanjira buthia moga ciko kuma ikino, ni ndageithia thuri acio ndina kiuria, he njamba yahikirie muiretu na aciari a muiretu ni mahurukite. Koguo muiretu akirerwo ni cuwe. Ahika ni maheirwo mugunda igairia ithe, tondu aciarietwo e wika. Na magiaka o kuu mugunda-ini ucio. Hethe na hihi, na ni thayu. Eni. Ogakite othoni ne ngwirire ni hota kuragura kiuria mwiroririe nakio hakirine ngoria atandikite ni hinde andika ndumiririe no A543 akuria ki ngoririe ina 20 araruta magongona ati mundu uyu akite kuria aguranite ni kuakite na ni kuo maraikara uguo na magongona make mabeire o kuu ona gitanda giciariro kirio kuu magongona make meku tondu na matha tu tharanaga na thambiri to iyo ni guthira marathira tuzigitire kaitha kiretu kiretu ngimwira ni atiri ambia ririkane ithira woka kumuguranira ni muru we uria mukuru egucia egucira acoke amuige ku ku kuwe ni barara muhuririe kana tiguo ino ni ri konde tikirio kwaria kulingana thingira wa togino ri thingira wa kwa uria we kuria ruiruri koro tikirio kwaria no jugia atiri mugundo wa heyu maheirwo guku mutumia oimite ri katangiciara ithe muthoni amucokerie mugundo ucio rayo ayo tuanini kindu kia mbere ambite kigongona yes kwa ithe muthoni yes na ndauga atiriri ndungienderio mugundo no gwatuika ni mahurukite no na mahurukite no imani ona mbara thikiriria haha o hanini tuka mucu uyu ungicoka haria thutha uyu woka hikania guku aya aya ene muiretu ni maciarite maithe mao ni maciarite muhirega wa mwanake uyu na magitiganiria nikio mwanake acoka kundu kuriku guku auka guciarira kundu kuriku guku na ni magongona mabatie kurutwo meheranio meheranio tondu ndangiciarira kuria hetwo mugunda eguciarira iguru ria nyina muthoni ogwo aba na mugundo uyu ri tondu ni kuotha kame ya itiro ya muiretu uyu ri thakame ya guciara ri thakame ya itwo mugunda ini uyu ya guciara mwana ono kone ithe no nginya mangithukanira thakame ni thayo thayo ni thayo hede ona miruru akiri ona tondu agiciara ona miruru agiciara o tu uyu eni ni thayo muno kana ndagiciarira uku gucira ije mwira jetiri no god mutaithetie ni thayo jetha ni tugutaithania hau na tugutirithania hau na maundu macio mothe ni megukomokite wega haya mitambo ya wega irorwo ucio ni gatharu wahome na ni thayo muno gatharu wahome mitambo iyo ni ikurorwo na thiä na mbere guo kwendaga kuga tondu no guthiaga gå kwä ra mwanake å cio wä na mä aka 35 na ndarä agå rana å cio nä ithe å raria kana nä nyina o rä a å ngä korwo mbågå ciakwa ciigana nyina o rä a å ngä korwo akä aria ithe matikorwo mä må no nä acoke na thutha arore kä rathimo kä ao kä u nä kä o kä inamu kä agä te na kå rä a kå rä a nyina na kå rä a kå rä a ithe na nä kä o rä u arona må rwe na muno muno na muno muno ucio muru oregete kugurana ri kirathimo kimwe na ucio kiria kiagite ki ucio tuete ucio oregete uremetu ni kugurana ni thayo ni thayo togino githiria kirige wanganga muno umwire agere jogo itanaruta rwara no abui wa mucoki na ni kudumite ngeithi nyambe yo ethi jo kuriwe no iga ugire jogo itanaruta rwara batido kiuria ciaga ciko ha ni mugaciko ni areka ati ni thayo ona wajiko aje kania mugeithia ni ciuria ndirarora mwiroreri ni nda wikira ngiroraga ciuria nigetha maundu macio mothe makoma mathiete wega na njira iria igwete na tukirikiriria to ndino na kayo mothe tungiongererwo na gikato hena tafarire ngiroka thutha wakwa mundu gwitwo maina hena tafarire roka thutha wakwa ino ya ni ya mifira aya ni thayo maundu mothe ni mega ni ciuria ndirarora ndirathingia na mbere kurora ciuria nyendaga nyandikire ciuria ukanjuria kiuria nigetha na ninga gucokeria mundu gwitwo ithaka wa githuna we mitambo-ini ndakuona aha mundu ranjira thayo nyumba itu geithia thuri acio ni njoroge kuma kianduthuthika njuire mwageithika ngeithi icio kinya njuwa mbogo wa haria kendas thingira wa kendas ye mitambo-ini ranja ndimugeithie muno etagwo kinya njui wa nyota aya morning okay ndirä ndagå rwo
Alina siari both side ciana ciakwa ni jimarire na ni go 52 oria mukuru dari egura na ni ekiti ohiki wa kanitha riu nie no ndwari ido no tiburi kana marigo ndaithia itondu ndi mutukanire mother in love ara gorirwo o riu andari ho wanita kuria kiu Ndaiwa. Ni mwadu na miaka wifuja tuu, ndani ya goro? Nena siyana. Nena siyana, na neigura ndire. Ati tumuta hivye. Toko higiena. Ndani ya goro? Ii. Ungerora togi no hau, ati ya na miaka 52. Ii, 52. Ndani ya goro? Ii. Nena siyana? Mm. Auga nasiyana nilea kiri hoiki? Ii, nilea kiri hoiki kwa kanitha. Togi no kolo nilole miaka ya tuu lile. Tulu nihide tuu lusia lorua gata tano lorua kana kumana ya tuu olile. Tuolire. Mhm. Kiradimo onacio kiradimo ne kura kiurite kumona kure athu. Mhm. Ohara tu ohoro wa barigidani. Eh mutugo ra twatigire uyituri. Mhm. Ucio noguo te ucio nocio ucio noguo mwene irathimo. Mhm. Na icio togino icio riire mutumio uriku. Ucio. Kuguo rugurano rwake. Mhm. Na ruo ri atuetwo. Mhm. Ono ngituri ri atuetwo. Mhm. Onake. Ti mugure. Ndari mugure. Mhm. Heki uri yoka thini wa hakiri ciakwa. Alina rakuria ciuriria cioka tondu ni mbugucira ikurukio rimwe na nyaga na juriria mwiroreri ndingiotare na airtime mwiroreri ndingiotara hota kuria kiuria kiu na mwiroreri uyu ri tudia kuringana mbuguri ya ikuruka iranjira atiriri ni muiritu na ni ararumwo ni murwanyi na muno na muiritu uyu kuringana na mbugu uguo yokari mbugu ya njira muiritu atwitwo cucu na murumurwanyu ni uramuruma munini kumukirari atigitwo guka na ni aramuruma muno kugo ni mundu ramuka ii ni mundu ramuka ni aramuruma muno na hatiru ndu amwikite kihonia giekuma ku na bare no raima ku no gukorwo hihi muhikio ndaguritwo ni muthuri uyu nikio mabya kurumana ona tikugurwa ta ona muno no akorwo tikugurwa ta guri ndaguritwo no makorwo togi no ndo aya maina mari na kirumi kiugurani matiagurana matiaguranaga matiaguranaga mhm nikiro na mate kuiguana mhm no ri haha ni muthuri na muka ni muthuri na muka ii mesiana oho kana tiguo mhm ru to ni muiretu na murwanyi no ra munini muiretu ni uri ta murwanyi kwa ehe muni mukuru na brother yaku munini ti marigithathi meri makuru asa muiretu ni mukuru mwanake ni munini ni mbugo ya ikuruka kogo ni murwanyi ni murwanyi twacoka na thutha ri ni murwanyi ni murwanyi na twacoka na thutha ni muthuri na mutumia twacoka na kuria thutha ii no no na riu uyu niwe mukuru ngwiciri ri hathiete kuringana mbugo ri ndireciria ri muiritu niwe first born mhm no na hasoka hoka ri gitairitu eri hagoka mwanake nikio ri nikio kuratuka ni munini akoga ni munini akaiga murwanyina ni munini we hagi okairitu obviously ni mabukia program tero ha tugaga muthuri atuga kwa baba guka soso guka soso eha kiyuka soso hasoke hoke soso wa mweno ri ungi hasoke hoke murwanyina na murwanyina na ithe ngatha ri muthuri uyu oke koro handu hau ni hota gutariria wega ri nikiyuria giyoka ti mundu wandika nikiyuria giyoka kina mwiroreri wakwa oke na mwiroreri wakwa aku no ndutwaso kabutha ri ni muthuri na mutumia ni muthuri na mutumia na u mwana kio ni munini na nyararu mamwa ru wanyi na mukuru uri ya mukuru ii togi no tu tugaga ati tugaga kirumino kage gukuru kinyitite ive kana ikanyita gukawe igakinyira ruciaro rwa kaigana wa gatatu otogo igwa nda kwira orukurano ruru twari uhoro waru rugikorwa ari na ciagararu ugikorwa ari na kirumigitikana gurano tiete togi nonio no ndikare matuko maingi muno na nginya miaka igana rimu ni gaibara na mutumia wakwa no na nie bare ria nguhurwo ndirorere ciana ciakwa ikihurwo heyo ni na miaka igana tondu andu ingi marona mundu ngi togi nonio arakiragwa kauga atiriri nie tibia ndiagite nie na ona mwiri wakwa nduri handu no nake akariganirwo ndi nocia roro yaciarite arerorera rugikoma thibitari rukirwo rurwarite rugakua magathi agathika na wende uri atiriri nikigira atuma ngoro he nie ndaheo miaka mingi
Na daheo ginya besa isiyo. No na niere idoi ona idoi ya dina siyo aduagu tigera. Utire. Uwa ni otro uga togi no toko waka guwaya. Tuwaji kura agira. Kirira kia. Tuwede guwaya to tie guikara na guwa. Tura agire na tura agire na tura gure ya te. Na kududa guitore. Ni siya gara uri kutu wakara rete. Na digiriri. Hii, todo togi nani ona iki keheo meaka ona yode yaki kwa higa nari mwari. Joke gororo siya rodiri hiri. Dagi, ido ikere siyake. Da higa soka sikeo yonea hito keri. Kanati guo. Ni guo. Heo doba na kuga moirimo. Bogo ineo. Toro kwenye kiwode guwa nagi ya dhemi ya fiyo. Na wewe kete maudu masiyo ujeze. Da higa atiriri. Tari mtu mio si ori ya kiuri ya haa, tawane ira atu wala nari. Ena meaka 52. Natimogore. Natimogore hasi ya nane siika. Kogoro umoro meni mwe diaro heo. Mwe diaro hea. Kedu kia bere, ona idhena meruru. Ya hasi ya naisio. Todo wala taro kore neke mana maria geide. Keke nagia na? Naki. Na, zinoe wote oreha kone mudu arume iru ore itua. Kirumiki ya retuwa. Kirumiki ya retuwa. Niko korate ona akirumuo. Na nekio juga gatiriri. Zeno yodhe uwe obetu ore. Zeno yobiru ona irumi. Hasa. Yobetu wa idheru. Zeno yobetu wa idheru wadu niyomadha utakete iru. Irumi. We wina mwana waku ure. Wina mwiri tu ure tuwete maitugu ure. Kanore tuwete mwanake ure tuwete dhogu ure. Niwe ya kako sugaru ure mi na miariwe reo raria. To. Mugambo yagwo nongi na rurimirwe hinya nirurumaga nirurathimaga nirugekaga na nirunina njiarwa niukora muiritu ucio kiria kimuigite aciare ciana ena munyaka muno timugure tondu ringi hena kiria kirahingiriria agurwo hatikagia kiagara no ritwore kinona neirume niukora ringi ona ni kaundu kanini ekire Nina munegenia ri akinyitwo ni mathugumo agithi guthuguma thugumire mwana uriku ucio ogwo ngeko akinyitwo ni watho akinyitwo ni ngeko na akinyitwo ni atiritwo riu yake ni rieka ati ya hurujwo na mathugumo weka atia kota ngikorwo tangania deka na aciari o manegena na makaigira ciana mbu na makaguthanguo ni na ndaraiga tikirumi ari tiyo no wangari no aba kunegena nyundu wa ngari aregena no wangari na mwihaki na ibura na ndeisi na ari angi ou aciana icio ciothe kwatuika ni ciage ko muciari ndabati kunegena ko manda geragirira ruo rwagekirwo no wangari ni waikoro ciana ici ni ngai ukuhete ri na kuheire uguo tuhu utamuhakite ri reke ikure no cirore uria ngai daga ciana cieke atia irerwo ndauga ati ngai akiumba thi ndombanirie na irumi na ndombanirie na ngeko ithondekagwo ni andu tondu mwana uyu miario ri ukwaria ugutambirie irumi nginya ciana iria ciothe agaciara aya ndirayo e mundu wajuria kiuria haha unajuria wega how much do you charge usokia kiuria thimuini Diozokia Adikoria Nara Gokiro, Goloko, Facebook, Guinea, Koha, Gigora, Oka. Will you take your lunar Adina? Tadamora Bogueno, Nemozera Kumangedu, Nedayo Mozamaki, I am Bogua, Mozoya. My question is, my mother has been having serious lower back pain. Can you be the man? Ndaya mudabaki kitagwa bugwa muthuya kiuria giakwa ni riri maitu ni akoretwo agiturwo ni mugongo piu haha johero ini na dagitari makoiga ni nerves disk ina issue no nyende kumenya uteithio waku tungika atia anora mara ndugo mori mara kendo kiambere ri maitu ucio uri atuitwo ri athie ejere kana hena mwana wa ciarirwo muci Meruru wa meruru. Iyo ni meruru tondu back pain. Igeraga he honge. Iga baga kwa niguo. Yana itonyo kwa. He na meruru. Athi arore kana kwina mundu ciarirwo mucie. Na ndahatirwo meru.
Kana kwina mundu wathahirie kirire kya nyina na githukanira nyina na thakame na nyi kana nyina akiya gitanda akihe mwana wake we akigura kieru kwa githambia magongona make akihe ciana tondu tiri ndio ni fatha irungu mwithaga Father Valencia, Emmet appointed. I got a little bit of you, Idia Dulias. You do get to Rari talking on a cotton battery. Mudulinia came ago, go and go work. Either a dear Mosia work. You do near heart. Aya, hey, I don't go back. I'm going to get a toga. Tony Togan is it all gire. Who did a collision with a mudu haria? Tiny and near quality with Vega. Not a collision with a mudu haria. Dagger, Diana Vid, Canarexas, Nadina Gogonadina Durimaracera, Geta Monakehari and Gariha Avenger, Na Miriamara, Nahi, but you use an animal of Guanamawaki. I would three go gona. The Jagat about you, Dre, Dagger and Aveta Mirror in Viharia. How would three go gona, Uma? How not a mugadir on a butch, the Mugula Mukate? Mhm. Oh, what you know, the Jim. Oh, you go gona, Lenny Coragona Muruti. Harere rarutero arutero na kiria kirarutwo ni thayo thayo muthuri oka kuthinjago akwa ri aita thakame ri aita thakame gwakwa na ringi ni wa muhirega wa muiretu akwa kuri ahike ahikete muiretu wa na mwandika muiretu akwa ni itero thakame mbere ona ya nyina gwakwa Alejona raire ngo. Gutire kagongona na igongo. Ngi raire ngo cucu ni ndu athangatu. Gutire kagongona na igongo. Na igongona. Oka guita thakame gwakwa. Ona tigana kuya magongona makwa. Na todo masiri sito reketo na moko mahadu ni kinjaga hadu ikaba kurehe wale mwale. Nwale girehe wale mwale. Idhwe ni tuho taka kukarulana nasio. Na maudu masio maga thiwega. Geke nige toga, kena ido, kena bia. Na ne kio ya modu, aveje todo kio ge tige mili ya maratonu nige ya dhomire. Na kena ido, na ne kire da dhuli ya masera. Moke maria na manyo. Na ne gine gine igogona liu maria musie. Aima ekere igongona we mwenyewe ithe hinyire burika na mirathe na daneka ugu ni ugutaragiria thie na mbere riu taigwe ona tutakinyete hau to ne gutaririe ri cokera tu hanini na itu itu faria ria gitonga gikire tu feirio haria aciaru augeirwo ngemicigana ithano ithano inya inya icio ni inya tondu ya gatano ni ageirwo kie ikie ne othe jerika itu faria beti andu hari o haria acoka ringi oka arua Nigo eko ugikina ati maito jugira ngemi
Natoine maito jugira gemi ndaugiro bu ni mukawoka fi ee tondu ni gemi ni menyekaga atiri ruo ruria maito araciarire mwana ona ruo ri ni rukurogorwo ka ni rukweherio ni gemi riko icio twihamwe ee twihamwe ruo ruo ni rukurogorwo ni gemi makiuma japasi ta ikiuma itari sigaga maito jugira gemi tondaigiro bu ni mukawoka oka fi bu ni yako ni na ikugiro bu ni yaka ee ikugiro dehonaga ee oyo aoka guthinja gwakwa kindu kia mbere ndiri na rukemi rukemi rwakwa ruthinjiri ngai tigo guo rugoro huragwo ona ruthinjiri ngai rutire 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 ho nikendere na mundu ukia thinjiregwo owa thinjiregwo ni undu wa rukemi ruria kwagirwo kiene ri ni ugukora ati ona ngwita nduriri yuke thinje gwakwa atho ni mahihagia wega na mahihagia wega na gwakwa ri gutu ithwe tutirianagira na nduriri ni ngwita mundu wa muhiriga tutaguranaga ka tutarianagira ni nyitwo no watho ni ake athece mburi gwakwa amite thakame gwakwa niguo andige barai na tundire na tundi haya thikiriria ndahota gwita muiri muthuri muhiriga wao maito witu kana aria tuhutanitie nao me mbere itu maumite muhiriga ini uriko uria uyu uka guthinjira gwakwa thakame ri guita ri niguo kora ithu tutire twaita mburi tutire twaita thakame ya mburi o yogura yogurani yogurani uguo ri thakame no guiteka haha ri ikunyitithania na haro no ndirikenio ni rahairi irathii na mbere guku Nairobi kana kuria kungi thakame na tondu njuru ndiraraga mwiri ri iria itirwo haria ri either inumithie nyoka either inyonithie mutino kana uhoro gudi ha either ihurithie gudi itore irite ha rona mundu uhurite gudi kaira ha ukoragwo withumu ni thakame ini thakame iregete onania atiriri we drona hena thakame mufatie goita mundu kuna ya muhirega yes itafatie gwika atia ukoragwo riu kihingu ritho ndukone wega thakame yaku igatuothu wi ega tuwo thumu tondu ndiraiguithania na ngothi yaku na ni thahe na ni thahe ona murugora njeriri ati utindogeite manga maita maingi ugithinja ni gukondu wi muhirega waku haya e mundu uyu ni getha ni nenge kweno yothe ri yangire mwo ni guthinja oke ehihinyire mburi uko ni kuhinywa rahinywa kana oke amithese kana amirathe oko ni wira rathu arathe tiraniririe thakame coke atige na atige amitanda uria tutandaga na kina kimigere kiagere thome uguo muthigini uthiururuke ndendera-ini ki amithiururuke wega acoke ehere mundu ucio yoko ehereirie bara-ini tondu niwe wethecera togi no tokorwo uroru toro imuthuri tikirige ati he andu turari muthenya wa sadi na turi na tumia waitu na niega muno nitumendete no ni twageria kumera maugire mwana ngemire ni mekuigwa hinya ni marigwa me out of praise ni ndu makuga ni mahinda maugire mwana uyu ngemi mamwikire maundu manano tondu ona waigwa muthuri ni weka magongona ri ona mutumia nake hari uria eka ekaga ona mutumia hari uria ekaga riu nike waigwa muthuri twataririo ni muthuri tikirige ati nike uraigwa ai kodi diugeiro game icio nikio ndare moni ku niguthi gwika igongona kwao ni wethitanga guthi gwika igongona gwako ati ni ndireigua hinya kuoya kahiu thece mburi akoni gutheca gutheca na njoke ndimihingure ona thio cio akoro kwina mundu ngukite gwakwa ngeta adire ndimwire utirira handu hariku hau udirire handu hau otore mwadirire haria mucira ni thayo haya ni vibaya mama ya musiana kulala kwa mbisi kutatu no mutaririe mundu uroria ati nyina mutumia kurara gwake ati matuko maria mothe nyime gwake gutiri gongoro na rimwe angika rio tuko ono cio no thiri urara ndu niki araiira ugo cio ugo ono mutaba ko mu ucio raika ucio rara gwake ta coka na thutho rore nui warurwo na kuu he kiria raiira ku na riu menye okana igukana nge irage ko kana nge ko toro ni okanginya kugiria nginya mucio cia uciarwo uciarwo tondu gigiciara ria hinga mwa hinga magongona tondu gigiciara nyukwe kuo ndiro akimuraga haya SMS ya mucio turikie muthamaki Togno ina ni ngietika kuiga oi fafa wa kuria nguranite ahurukia January gwe si ahurukire January
ndarekitie kugurana na mwari ari mugure kungi ido iria araseirio ndacokirie ngwambia ha ni murure na mukawe na nyumba ndabothikiriria nyambe ngugeithie githicia mungai munjiru ndagithika ni atwiroragira muno na ndora matwirorera haya githura ona muhutio hanini tanacokia kiuria muthuri niwe werutagira magongona gwake uguo muthuri tika mosibataririria na nikio igwa eko gikiuga muthuri ndejaga igoti uguo ni ndina igongona gwakwa orio the riku fatara guthinjwo mburi nie ne nie mugongoni no ndina atafania ndo ni ndo ya twari gucugia maito ha atafania ya ndeta ri ndeta wa thiomo nie ndute mburi kana jokie mwe wa mburi kwi ngai jite thakame na nongorio ndimihingure ndimonie ngitini ndimonie kwanyakia bi ndimonie gwakwa guothe na mburi ire kwamwe jua mwiru mutaitu tondu ingihitia ingihitia theje mburi ino ndihutie jite thakame wigurarie igongona riu riothe rikoragwo ni ndireru reruta no anyita nikio nguruta uthamaki uriku ucio ti uthamaki wakwa ndaruta ndamanengera ndaruta uthamaki wakwa niguo mahote gwika uria megukite gwika ati gwika kunyenja igoti twi hamwe ni thayu haya tendo rigie ukigeragira hau muthuri araiga atia ahikia mutumia urari muracirie na indo ti njokie na ithe wa mutumia ni mukuo kindu kia mbere ambe amenye niki gya tuma tondu muringithanagia wairingi na waithiurura ii wairingira onake ni ukora ritwa riake ni riariire indo riendetie muiritu kuria thuri igana mairi haria thutha athia tu acoke thutha no gikuyu muiritu riendagia kuria ruma igana gutire mugikuyu wa mihuno iri ii na mugikuyu ri gaideni nagira kuria mwiritu aimite ri ana ikoithe ni akwire ri ithe hari ruracio ro mwiritu ucio kiri oyaga oyaga ruracio tondu ni rwake na ihi no mwiritu endagio ni nyumba na muhiri na muhiriga mathie maikare thi hau no nginya hari gya cira muritu wotho ni ugikua acoki indo iriku iria no ri ugucokia either ni mugendi wa ithe wa mwiritu Nyore ne jamere tokuragia muhiriga wao niguo kana mwamukiri wa muhiriga kana mwa uria wamukirire aria meku ona kwa ni mathiete okirini ni maciaritwo ithayo ugo horo no tuhe namba ya thibu tareke togi no jari ha twarie dagi ke mwetu eh dika horo no muyaki wa jega na keke ati uyo agura na kundu agura mwiritu urekete atia urareheirwo indo uraguritwo na ke ya mugura togi no wendurona uyu ni atunyanie ri manyitithanio uyu agura ne kuria gutunyane na ke ni atunyanite kuria na kuria ri ni ici ni atunyani ni ici ndai jadai ne komuruga ndo horocio ugo horo ba tuera ba yathibu tobira kinige tiri haro tuera ba yathibu Ogi no ni gucokia ngatho muno ni undu wa mwiroriria waterora muthenya wa muthi ona kundi na kahoma kanjikaririo hanini na ni gaya uyithira iko gari ngukuhe kindu gukunya ni getha maundu magire juge ndai kana muno ni undu wa mwirori gutwirorera na juge ruriri rwito ni ruke rito ngino ni mara tuthikiriria na njira nene muno hakwa ha maritwa ni tore jugire jita gukamacu wake mani munjiro wa mbare ya muturi ikani maina ngagiciarwo ni mwangi ndimo ihwana ngari ambare ya mbogo na o muthenya tugino ni tugaga ni thayo ni thayo mwiroreri ni wega ni gutwirorera ndona mahena baya thimu waiga wikare oro guo na baya kwa ya thimu ni 0722 227 146 0722 227 146 ni thayo ugo horo ndayo mwiroreri ni wega ni gutwirorera na gutuhoera ngai no tugutirithanio oro wega kindu kiria ngwira erori mwihumie kirira tibue o ta uria gutahihinyirwo mburi njiarwo noguo ngai aratwara hurire na aratwikira uhoro utwi naguo tondu ti witu ni wa ruriri amuthoni mumbui aria twenjagira na ukirira mukinyirwo ni cia thayu na muthii na mbere na kunyitirira wega na athuri athingira wa kigotho na andu nguguthinga munyitirire uria kwagiriire na mungai wa weru njoki wa kihiuhi na waiganjo wa kihiuhi munyitirire oro uguo ngai ni egutu ringira ciama
na ni tugutoria haria tuthiete to niwe mwene uhoro uyu ti witu na mungai wa maina ni thayo mucera wa bari ya githigi ni thayo muno na bari thimu watu he na bari kwa ya thimu ikoragwo ihana ta uria thi yothe ihana uguo no ungorire haria ngoragwo ni thayo ni thayo au ni hega na niye gitiri ha ndiri na maundu maingi ni gukwira haha no kwema twema kana gukuogokereria ungira ndeto makiria tondu irira ni mitheba migirira ni maita mugwanja ni kuri gya thingira ni kuri kya nyumba ni kuri gya gicigi ni kuri gya githaka ni kuri kya mama irira ni nyingi muno ungibatara maundu maya mothe namba yakwa ya thimu wi hau jariria ni muoneki na tondu thimu yakwa ni huragwo muno ungihura unjage ikira nongorio uge baba ino no nginyoe ungithiko ngoria kana ungithiko nyandikira nigetha ngucokirie tondu tau ndirarorire ira message ira ndina cio na makiria ma message ngiri kana WhatsApp itari ndacokia ndirao ya thi njongera andu uingirereria itu mwene nyaga ni akuhe mahinda nego cicokia ni thayo ndire no ndu ngitiga gukwira mwene nyaga kurangire mwene nyaga kugitire mwene wa rucio twina jenga wa muthaka mumbui wa bari ya marigu ni mumbui wa bari ya buka ni mumbui wa bari ya marigu twina ngi muthenya wa rucio tukiaririria uhoro wigie ciega cia mwiri okiega wa hairwo niki ritho wa hairwo niki matu wa hairwo niki uthio wa hairwo niki icio ndo cio ndeto iria tukaririria muthenya wa rucio njoki ngatho cia mwanya muririkane mundu gwito wa njiro wa ngata ni aroka na mohoro DJ Action kagwathi wanake ni aroka na movie njega muno ndacoki ngatho kuri ma producer makwa mundu gwito maina mundu gwito wa ngari mundu gwito muhaki wa njega ona MD wakwa gwito KK ona directors yakwa njoketie ngatho muno hamwe na team yothe ya Wega TV tukite na mundu munene utigerera hatiro ndutanganja maria utoi ni wamenya na ni wamaithiria na njireria igwete kuma kuri nyidi no ndu ngitiga gukwira otoria marigo ma mitahato na ma miraru na mori cire cia bata theni wa ruracio noguo onake muthamaki Togno ari wa bata theni wa tabarira ya thingira wa muthamaki reke tuwerekane asanti ni thayo ni ngatho muno mujiru asanti sana ni thayo muno ni ngatho muno kiri mugito ni thayo muno. Wamukira ngombo